muthuri murwaru muno uturite murwaru tuka Jisa ya Mungu na Ngai aguteithie barothi na Ngai akurathime muno na nie ne njui andu athi gutiri hindi undu tungihota guguteithia naguo no mahoya tu tondu ni uteithitie andu aingi muno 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 muno. So turokete guteithia muthuri uikaraga haha uguo kaeria gaka o haha thiini no riu ri turoka turacemania na kesi ingi haha nja o we nowe uramionire uranjiteire wengi na bado nowe uronire wengi nirakiuga tondu ni ututeithagiriria andu aingi ni maiguaga tugikugweta muno wa mabiribiri kuria gwa barothi wa Thayo TV ndwaga guteithiriria nduri wa gutuma kindu reke twaragia ma reke ngugane wi mwe nduri wa gutuma kindu ni uranjiteire kesi ino ndiriga no nginya njuke na Ngai aragibangite anga tukwambiriria naya tucoke tuka kwi muthuri ithe ti wega uguo barothi ithuĩ tukenete muno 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 na reke ndimwire mundu wothe uteithagia muthini kana mundu murwaru Ngai ni amuteithagia niona niti ndikinyitie haha na nikio ni ngiona mathina mena andu ni hotaga guteithia kuria nguhota kuria gwakirema ngakiuga mbu na nie ngagitiku very good riu ri ndagira mutumia o tore tura promisire tumutware Kenyatta thaa ici nigetha tugithie tumenye uria kihana na tukirwo guguthie na mbere atia mbeca ni iraiganire ona irakira irathie double na ni maundu ma Ngai gatho ni maundu ma Ngai mutumia uyu agiteithika nie no njigue ngenete muno kwiriria na ha nigetha andu makimwone nie no njigue ngenete muno tondu mutumia uturite na thina muingi muno na agikorwo ni mane guthondekwo ithe uti undu tungiona no tugire Ngai agocwo na Ngai witu akurathime muno tondu korwo ni ona korwo ni ndirekirite kirinyamu kiria uhoro ucio social media ndigwithia mbeca icio ni ngironekire ihenya uguo na ni irarikirie kuonekana koguo barothi Ngai akurathime muno na mundu ena kindu giake nie no ndihoere andu hoye andu mundu ena kindu giake thimu-ini riria waigua kwina thina ta ucio ikio kiria uriikia cikagio kinya maciringi 200 2,000 5,000 tugithio uguo ri thina ni uthirire riu nie koguo ni njui Ngai ni aringaga ciama riu kinya hwaini uria ndiroigite mbeca ni iraiganite already kugikinya kiroko cikagutha double wanyita so tugacokeria Ngai ngatho na ona muthuri ucio na muthia wira muthuri uriku uria turokite kurora ira ari okuo no no kurora oguo ndakiona gia kuria aya ni njurugano rwake ni rukurani hwaini onake no tukumuteithia ni ithu ni tukena muno but for now twambirira mutumia uyu nona uria hana so tumwambirire nigetha athie karo mam nataka tuende Kenyatta Hospital. So uko tayari? Msichana wako wako wapi? Kuja. Na leo niona kiria kiranganirie muno. Barothi muiretu one ndimwe. Aratorete andikitwo ni mutumia ungi urugaga haha barabara-ini. Na mutumia ucio akenjira riu ri muiretu one ne nguona ta nguremwo niwe. Tondu ni aragwa muno. Na riu ri ahota gukagwira gwaka barabara-ini niguo riu muiretu ambiirie kuhuragira andu nguo koguo ni muiretu njui na nie kono no ateithike na acoke na muiretu uyu athondekithio tondu ni mundu no ni muiretu munini ni mundu wina future nie no njigue ndakena muno na still haria maraikara barothi gwethamba na kuruta nguo onake tumuthamie ni uguo niguo ingihoya tukurora uhoro ucio kithambe turore health yake nginya twambe tumuhuthirie mwena wa health ukwagira Ngai kungenia gutura njira thengio muno barothi na Ngai akurathime na kuongerera irathimo barothi gwaku ndukona murimo ndukona Ngai aguteithie muno ndukana one murimo andu aku matikana hutio ni thina ono mwe oguo wirutire to ni kwirutira wirutagira thengio muno barothi na ni uri ukaha twire uikaraga ground ni kina wi mweshimiwa ndikaraga ground ona tano ni gukuona ndakuona nie nyumo maundu-ini makwa ngithie kungiroraga andu akwa ngitagwo gogo kwina thina uyu riu niona no kuhituka nguhitukaga yes thank you so much haya kujani tuingie gari haya yeni hapo nyuma haya
Okay, good. So tuandamane sisi wote nigetha tugithie tumenye uhoro wigie mutumia uyu na uria gwika ucanja. Oh, Boro ndiye yule. Simamisha dere, rudi nyuma kidogo. Na Boro. Wewe Boro. Ita Boro. Huyo nake ndio turokitwo ikarugano rwake. Salimia watu. Haya, good. Thank you so much. Haya, ucio ndio turokitwo ikarugano rwake. Turagicemania na rugano rwa family ino. Uguo tukomba kuhiuka Kenyatta Hospital niguo ikarange mumenyithagia uria kurathie. Mbeca ni iraiganire cirokire 200,000 ngwiciria thaa ici marorete 240. Turendaga 100,000 no Ngai arateithia mbeca irongerereka na iroka double na irakira. So Ngai witũ nĩ mwehokeku, mũrathimwo mũno makiria na tukwihoka ati ona surgery ĩyo gũgĩkwo nĩ gũkorwo ĩrĩ successful tondũ Ngai witũ nĩ mwehokeku. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega. Twamba kũguthũka Kenyatta National Hospital in a few nĩ gũkorwo ngĩmũ update ũrĩa madagĩtarĩ megũgĩtwĩra. Ndĩrahope mmebeba documents zote. Mko na documents zote? Okay, sawa. So thank you so much. Tuonane baadaye, mũgĩe na ihinda rĩega.